Na atwambararie. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na mahoya, no nĩ thutha wa kũnyita ndungata ya Ngai ũgeni ĩrĩa tũcereire gũkũ studio. Karibu sana, Bishop. Amen. Thank you very much. Hallelujah. Asante sana. Niĩ ngwenda wambe ũtũmenyithie marĩtwa nĩgetha mũthikĩrĩria amenye twĩ naũ. Asante. Amen. Ah, nĩ ndakũgeithia mũthikĩrĩria wa Kameme FM. Marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Dr. Jackson Karanja na hunjagia na kanitha wa Soul Harvesters Church International, twĩ kũrĩa Dandora, na nĩ ndakenera Ngai nĩ Ngai gũtũhe mweke ũyũ wa gũka thĩinĩ wa Kameme, kayũ ka mũingĩ, nĩgetha twarĩrie mũthikĩrĩria tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, tũigue kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩna hinya na kĩrĩa gĩgũtũma tũhote gũkinyũkia na tũhote gũtũrĩkania. Mwathani arogocwo. Amen. Thank you mũno. Karibu sana. Niĩ ndĩrenda gũkũnengera ndagĩka ici ci haha Ĩ noguo. nĩgetha ũtũhe kiugo kĩa Ngai ndagĩka nini. Asante. Ũcoke ũtũhoere. Thank you very much. Ndacokeria Ngai ngatho. Nĩ ngwenda gũthoma kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũkwarĩria harĩa hothe ũratũthikĩrĩria kĩro kĩa ũmũthĩ. We ũkĩrire, we ũrorete wĩra-inĩ, we wĩ wobici, we ũreharĩria nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ wega ũhingũre ngoro yaku, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩmũrĩkagĩra andũ a Ngai. Na koguo nĩ ngwenda gũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, Atũmwo 28, mũhari wa mbere. No ũhoro ũcio wambĩrĩirie Atũmwo 27 yothe yarĩtie ũhoro wa mathĩna marĩa Paulo rĩrĩa atwaragwo itarĩ magereire. No rĩu mũhari wa mĩrongo ĩna chapter 28 verse 1, Bible ĩrauga atĩrĩrĩ, mũhari wa mbere: "Na rĩrĩa twakinyire thĩ nyũmũ, thutha wa kĩhuhũkanio, tũrĩ agima, tũkĩmenya atĩ atĩ gĩcigĩrĩra kĩu gĩetagwo Marita. Nao atũũri a kũu magĩtũnyita ũgeni wega mũno, tondũ nĩ kwambĩrĩirie kuura na kwarĩ na heho, magĩtũtuga ithuothe na magĩtwakĩria mwaki." Ndĩrenda kwaria kiugo kĩngĩ na njĩra nguhĩ ngũnyitania maandĩko mangĩ kĩro kĩa ũmũthĩ, na kĩongo kĩa ndũmĩrĩri kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ atĩ thutha wa nduma nĩ kũrĩ na ũtheri mũnene. Ngai nĩ anjarĩria kĩro kĩa mũthĩ wa watũthikĩrĩria atĩ thutha wa nduma nĩ kũrĩ na ũtheri mũnene. Kĩu ũcio nĩguo ũhoro Ngai ahete, atĩ nduma ĩkuo nĩ ma, na andũ aingĩ rĩu gatagatĩ-inĩ ga kwĩna maũndũ maingĩ maritũ marahĩtũkĩra, no thutha wa nduma nĩ kũrĩ na ũtheri mũnene. Thutha wa hatĩka, nduma nĩ kuga thĩna, nduma nĩ kuma nĩ kuga maũritũ, nduma nĩ kuga kĩhĩngĩca, ihuhũkanio, mathĩna, maũndũ marĩa makoraga andũ a Ngai magatũma makinye mũico nĩmo metagwo nduma. No nĩ atĩrĩrĩ, thutha wa nduma nĩ kũrĩ na ũtheri mũnene, thutha wa ũtukũ nĩ kũrĩ na kwarĩrwo. Biblia yugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 30 mũhari wa 5 atĩ onokorwo ũtukũ ũrĩ kuo na nĩ kũrarara gũkĩrĩrwo, kwaroka gũkĩa nĩ kũrĩ na mũkũngũyũ. Nĩ kuga thutha wa nduma nĩ kũrĩ na ũtheri mũnene. Na hau twathoma maandĩko, Biblia ĩraria ũhoro wa rĩrĩa manyitirwo, Paulo atwaragwo itarĩ, na Bible ĩrauga me njĩra-inĩ nĩ kwagĩa na thĩna mũnene mũno, gũkĩgĩa kĩhuhũkanio, gũkĩgĩa mathĩna, makĩritũhĩrwo mũno. No rĩrĩ, Bible ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ thutha wa nduma ĩyo rĩ, magĩcoka magĩkora handũ hetagwo Melita, kana handũ thĩ nyũmũ yetagwo Melita. Nĩ ngwenda kũmĩrĩria mũthikĩrĩria wa Kameme FM harĩa hothe ũratwĩrorera atĩ nduma ndĩtũraga, thutha wa nduma nĩ kũrĩ na ũtheri mũnene. Ũtheri nĩ kuga nĩ kũrĩ na njĩra ĩkuonekana, nĩ kũrĩ na ũhonokio, nĩ gũgũkorwo na gĩkeno, nĩ gũgũkorwo na hinya mwerũ, nĩ gũkũgĩa na njĩra, ũteithio wĩ njĩra, nĩ ũkũririkanwo. Nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria kĩro kĩa ũmũthĩ angĩthiĩ na mbere atĩ nduma ndĩtũraga. Reke ngwĩre we ũrathikĩrĩria harĩa hothe ũratũigua, nduma nĩ kuga maũritũ. Andũ aingĩ ihinda rĩrĩ kwĩ maũndũ maingĩ nĩmo mahĩtũkĩire. Ona rĩu kĩro kĩa ũmũthĩ harĩa ũratũigua nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno magereire maũritũ mũno ma mĩciĩ, maũritũ ma mawĩra, na nĩyo ndĩreta nduma, moritũ ma bamĩrĩ, moritũ ma maũndũ mabakorete maritũ, no kaigua tongĩkua ngoro. No kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, we mũthikĩrĩria wa Kameme FM, Ngai nĩ andũmĩte ngwĩre gũtigũtũra kwĩna nduma, no kũrĩkĩa. Gũkĩa, na nĩ ndĩraigua kĩroko gĩaku nĩkĩo kĩerekeire gũkĩa. Thutha wa nduma nĩ kũrĩ na ũtheri mũnene, nĩ kũrĩ na mũndũ gũkũngũiya, nĩ kũrĩ na mũndũ gũkena, na nĩ ndĩraigua thĩinĩ wa ngoro yakwa kwerekeire gũkĩa. Wĩyũmĩrĩrie we mũthikĩrĩria wa Kameme, nĩma nĩ kũrĩ na nduma, kwĩ na maũndũ makũrigicĩirie, no kona tokinyĩte mũico. No rĩrĩ, thutha wa nduma rĩ, nĩ kũrĩ na ũtheri mũnene. Na nĩ ngũririkanaga rĩrĩa Jesu akuire, Bible ĩrauga atĩ atũmwo nĩ monire nduma tondũ mwĩhoko wao arĩ Jesu, na maibugaga makĩhingĩra nyũmba makĩanjia kũrĩra, makĩona nĩ gwakinya mũico. No rĩrĩa Jesu ariũkire, rĩrĩa Mariamu athire kaburi-inĩ na agĩkora Jesu nĩ mũriũku, agĩteng'era akĩmera, wũi, Jesu nĩ ariũkĩte. Nduma ĩgĩthira rĩrĩa Jesu amaumĩrĩire, magĩkena. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ thĩinĩ wa Bibilia, na kwenda kwaria ũhoro wa mũndũ ũmwe kana erĩ tu, mahĩtũkĩire maũndũ maritũ ma nduma. No thutha wa nduma rĩ, kiugo nĩ atĩrĩrĩ, nduma ndiatumanire o gũtumana nginya mũico. Nduma nĩ rĩ mũico, ũtukũ nĩ ũgũthira. Na thikĩrĩria we mũthikĩrĩria wa Kameme, ndakũrathĩra kĩro kĩa ũmũthĩ ũkĩambĩrĩria mũthenya ũyũ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrakĩa. Ũmĩrĩria, gĩa na hinya, cũthĩrĩria Ngai, ndũkainaine. Thutha wa nduma nĩ kũrĩ na ũtheri mũnene. Na nĩ ngũroga ngona mũndũ ta Danieli. Danieli nĩ anyitirwo, na ndanyitirwo tondũ wa ũrĩa ekĩte, tondũ wa wĩtĩkio wake, na akĩmenwo na agĩikio irima rĩa mĩrũthi. Nĩ tũĩ ũhoro ũcio nĩ ibuku rĩa Danieli. No rĩrĩ, gũgĩthera nĩ gwatheri, nĩ gwakĩire, tondũ ndakuire. Ngai akĩmũgitĩra, mĩrũthi ndĩamũrĩire, Ngai ĩkĩmĩhinga kanua, na gwakĩa, nduma ĩgĩthira, na mũthamaki akiuga, wũi, Ngai wa Danieli nowe ũrĩgocagwo. Nĩ ndĩragũkwarĩria kĩro kĩa ũmũthĩ atĩ no kũrĩrutwo wĩira, andũ moige Ngai waku nĩ atũraga muoyo. Ndũgakue ngoro, ũtukũ nĩ ũgũthira, nduma nĩ ĩgũthira, na thutha wa nduma nĩ kũrĩ na ũtheri mũnene. Nĩ ngwenda gũthoma kiugo kĩmwe tu, na no ũkue ti Jona 2 mũhari wa 10, tondũ na mathaa. Bible ĩrauga atĩrĩrĩ, Jona 2, Jona 2 mũhari wa 10, thutha ũcio Mwathani akĩarĩria thamaki ĩyo, nayo ĩgĩthiĩ ĩkĩtahĩka Jona itere-inĩ rĩa iria, itere-inĩ rĩa iria. Na njĩra ĩngĩ, Jona nĩ tũĩ ũhoro wake atĩ Jona nake nĩagereire nduma nene mũno rĩrĩa aremire handũ ha gũthiĩ kũrĩa atũmĩtwo. Na Bible ĩrauga atĩ akĩmerio nĩ thamaki, na agĩikara nda ya thamaki thikũ 3. Ũndũ ũcio nĩ ũkũmakagia mũno. Ta imagine we ũratũthikĩrĩria, enda ya thamaki thĩinĩ rĩ, yarĩ nduma nene, ndoĩ ekũ, ndoĩ kũrĩthiĩ atĩa, no enda ya thamaki Jona akĩririkana Ngai. Tathikĩrĩria mũthikĩrĩria wa Kameme FM, wacũthĩrĩria Ngai gũtiramakania wĩkũ. Jona enda ya thamaki ekũrĩa maĩ-inĩ akĩririkana Ngai. Ũngĩririkana Ngai ũmũrongorie, gũtiramakania wĩikĩtio rungu rũrĩkũ, Ngai no akũrute kũu. Jona enda na enda na e rungu rwa maĩ, nayo thamaki ĩkũrĩa thĩ. Ekũu rĩ, handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, akĩhoya. Reke ngwĩre mũthikĩria wa Kameme, ũngĩrongoria Ngai ona rĩu, ona ĩkorwo wĩikĩtio ha, ũcũthĩrĩrie Ngai, Ngai no akũrute hau. Na Bible ĩgĩte atĩrĩrĩ, Ngai agĩatha rĩrĩa Jona ahoire. Oh my God, ũngĩrongoria Ngai na kĩo, ũngĩmũcũthĩrĩria, Ngai no athane. Ngai agĩatha nyamũ ĩyo yamũmeretie yetagwo kĩũngũyũ, na arĩ nda yayo, Ngai akĩmĩatha. Hau twathoma nĩ atĩrĩrĩ, akĩmĩatha nayo ĩgĩthiĩ ĩkĩmũtahĩka itera-inĩ rĩa iria. Nĩ ngwenda gũtangatha, twacũthĩrĩria Ngai, Ngai nĩ egũtũma kĩu gĩkũmeretie Oh, yes. gĩgũtahĩke. Amen. Na ndatahĩkirwo anywhere, atahĩkirwo destiny yake, atahĩkirwo Nineve, atahĩkirwo kũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, onokorwo kwĩna nduma, nĩ ũgũtahĩkwo kũrĩa Ngai endaga ũkinye, nĩ ũgũtahĩkwo ũtheri-inĩ. Thutha wa nduma nĩ kũrĩ na ũtheri mũnene. Hallelujah. Ndũgakue ngoro we ũratũthikĩrĩria. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩthiĩ na mbere biacara-inĩ, bamĩrĩ-inĩ, mũtũrĩre-inĩ waku, ndũkeũrage, tiga kũnoga, nĩ kũrĩ na kĩrĩgĩrĩro. Thutha wa nduma nĩ kũrĩ na ũtheri mũnene. Jona agĩtahĩkwo. Ũndũ ũcio ũmakagia ĩ, hihi atahĩkwo ndera-inĩ rĩ, onire handĩkĩtwo, wow, akĩona handĩkĩtwo Yandĩkĩtwo Nineve Hotel. Korwo nĩ korwo nĩ ũmũthĩ hĩndĩ ya Equity akĩandĩkire Equity Hotel, akĩona maũndũ mandĩkĩtwo Nineve akĩrigwo haiya. Koguo mũndũ aume nda-inĩ kũndũ gĩkuũ-inĩ atahĩkwo destiny, atahĩkwo kũrĩa athiaga, onawe no ũtahĩkwo. Gũtiramakania wĩikĩtio kũ thutha wa nduma nĩ kũna ũtheri mũnene. Na nĩ kũrĩ andũ aingĩ thĩinĩ wa Bibilia magĩrĩire maũndũ maingĩ mũno, no thutha wa kwĩhoka Ngai, ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno nĩ kwĩhoka Ngai, ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno nĩ kũhoya, ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno nĩ kũmũrũcũthĩrĩria Jehova. Gũtiramakania nduma yakorwo nĩ nduma ya mathirĩ, nduma ya mĩrimũ, nduma ya maũru, nduma ya bamĩrĩ, wĩ mũtindĩke. Ndakwarĩria ta ndungata ya Ngai ndĩ Kameme FM thĩinĩ wa platform ĩno, nĩ ndarĩria Kenya na mabũrũri ma nanja, nĩ kũrĩ na ũtheri mũnene. Niĩ ndirona nduma, mũrũ wa ithe witũ, ndĩrona ũtheri, ndĩrona gũgĩkĩa, ndĩrona Ngai agĩkuoya, ndĩrona ũkĩrathimwo, ndĩrona ũkĩaramĩrio mĩhaka. Tiga kũrĩra, nĩ kũrĩ na ũtheri mũnene. O thutha wa nduma Kenya, thutha wa corona, thutha wa mũrimũ ũyũ, thutha wa kũinainio, nĩ kũrĩ na ũtheri mũnene, nĩ kũrĩ na ũhonokio, nĩ kũrĩ na hinya, nĩ kũrĩ kuoywo. Ndũgakue ngoro, wĩhoke Ngai ũcio warutire Jona nda ya kĩũkũyũ agĩtahĩkwo Nineve. Nĩ ũgũtahĩkwo kũrĩa ũthiaga. Ngai witũ arokũrathima. Hallelujah. Hallelujah. Amen and amen. Wow. Kĩrĩa kĩangenia nĩ atĩ ũkuma nda ya kĩũngũyũ ũtahĩkwo destiny-inĩ yaku. Wow. O harĩa wagĩrĩire gũkorwo nĩho kĩũngũyũ gĩgũkũrekia. Correct. Etagwo Bishop Dr. Jackson Karanja kuma kũrĩa Soul Harvesters mwena wa Dandora. Na nĩ ngwenda, kwĩna andũ aingĩ mũno maratwandĩkĩra gũkũ, ta rĩu he mũirĩtu haha wanyandĩkĩra nĩ message ngũkoragwo ngĩetha nĩgetha nyite rĩtwa rĩake wega, na akanjĩra nĩ ma nĩ ekwenda onake kũrathimwo nĩ Ngai, nĩ akinyĩte mũthia. Na ũngĩigua mũndũ akiuga nĩ akinyĩte mũthia, atĩ almost giving up, Oh my God. No wega tũkorwo tũkĩhoya nake, na no ũkorwo aretwo Becky Mso. Arauga amen, may my tears end today. Amen. Almost giving up in life. Oh my God. Na to we wika, kwĩna andũ aingĩ mũno mũno mũno, maina Francis Karish, mũndũ ũgwĩtwo Helen Mũriũki, mũndũ ũgwĩtwo Ngina Kĩaria. Aya nĩ andũ aingĩ mũno arĩa maratwandĩkĩra, na nĩ njũĩ kwĩna aingĩ mũno mena prayer request. Yes, sir. Mangĩenda Ngai amaririkane. Nĩ ngwenda tu tũneane mbere ya Ngai o ndagĩka ĩmwe. Amen. Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, we nĩwe Ngai, na nĩwe Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. We nĩwe Ngai ũrĩa ũrutaga andũ nduma-inĩ, ũgatũma makĩrĩrwo nĩ mũthenya wao. Oh, yes. Kĩroko kĩao gĩakinya, acio Ngai matwandĩkĩire, ona aingĩ maratũigua kũrĩa guothe marĩ, makinyĩte mũico na nĩ merenda makĩrĩrwo, nĩ maraigua nĩ makinyĩte mũico. Nĩ ndahoya, nĩ twahoya Ngai ũromaririkana, reke.